Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa Manathi kuma gũkũ bururi-ini aria megũkorwo makiumagara kũruta wĩra bururi-ini wa Ngeretha thutha wa mabũrũri maya merĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya thirikari gwa thirikari mweri-ini wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ. Minister wa ugima wa mwĩingĩ Mutahi Kagwe niwe uhurire cabi thabarĩ ya Manathi aya gĩkundi kĩa mbere kĩrĩ kĩa Manathi 17 rĩrĩ angĩ matanyihĩire 80 matanyĩtwo kumagara ica ikuhĩ. Umuthi mambĩrĩria 19 no tũgĩkarĩkia thabarĩ ĩno tũgakorwo na ngiri nyingĩ mũno cia ciana citũ. Koguo nĩkĩo ngwĩraga andũ atĩ andũ nĩ mathome na mathome wĩra ũyũ wa ũndagĩtarĩ, mathome matuĩke nurses nĩgetha marute wĩra to Kenya ikitu nĩ thĩ yothe. Kenya ĩrĩ na Manathi 60,579 na o mwaka makĩria ya Manathi 11,000 nĩ marĩkagia mathomo na ũguo gũtiga aingĩ matarĩ mawĩra. Thirikari ikiuga kũrĩ na mabũrũri mangĩ ta Italy na Kuwait aria monanĩtie wendi wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti ta ici cia kĩwĩra na Kenya. Turutĩte mũnene mũno nĩ kuonera andũ acio mawĩra rũraya. Na nĩ ũĩ mĩcara ĩrĩa maheagwo rũraya ti mĩcara ya gũkũ, nĩ mĩcara mĩnene, koguo nĩ makũhota gũteithia aciari, nĩ makũhota gũteithia ciana ciao na nĩ makwĩyaka ta andũ matuĩke andũ agima na magĩe na indo ciao na magĩe na mĩciĩ yao. Winnie wa Ngoi kuma kaunti ya Kirinyaga ni umwe wa aria maraumagara Guthii Ngeretha akiuga thutha wa kũruta wĩra ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ũyũ nĩ mweke mwega wa kũgacĩrithia ũtaaramu wake ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩrĩa egũkorwo akĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngathira ũcio thinacara hwaĩ-inĩ koguo ndĩraigua ndĩ mũndũ ũkenete mũno na ngaigua ndina gĩkeno kĩingĩ mũno ona ngaigua ngĩenda kwĩra andũ angĩ onao magerie tondũ onao no mahote kuona wĩra mabũrũri ma nanja. Mĩrutĩre ya wĩra ya Manathi aya nĩ rũmbũĩtio gũtigĩrĩra ihoto ciao itinagararwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Andũ arĩa tũratũma kũrĩa rũraya tũtiratũma atĩ ithuĩ twĩnyihirie aitũ, tũratũma tondũ twĩna ingĩ tũtangĩhota kwandĩka othe. Koguo nĩ ũndũ mũnene mũno na tũracokeria thirikari ya rũraya, thirikari ya United Kingdom ngatho nĩ ũndũ wa ũguo metĩkĩrĩte atĩ ciana citũ irute wĩra bũrũri wao na irute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And it was this MOU that has facilitated your employment in the UK. And as the doctor was saying earlier, the aim was to recruit qualified but unemployed nurses to the NHS in line with the UK's Code of Practice on International Recruitment and the World Health Organization's Global Code of Practice. Mifango ya gũtwara Manathi bũrũri-inĩ wa Ngeretha yambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku no ĩkĩamba kũrũgamio nĩguo gũtigĩrĩra wandĩkani ũyũ nĩ ũrarũmĩrĩra mendekithia na watho wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadũrwo.